Kurumirira mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria andũ 25 nĩ marĩkĩtie gũkua gũkũ angĩ 11,700 magĩtugwo matarĩ ũikaro. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Colonel Silas Oguna akiuga thirikari ĩrĩcemba kũng'ethanĩra na mogwati mothe marĩa mangiumana na mbura ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuura kiumia gĩũkĩte. Doing everything to ensure that all these sectors are restored in a manner that they can be able to enhance the livelihood of the communities that are affected. Na kuna mũihũro yũkĩte ũrĩa arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 marorete kwambĩrĩria igeranio ciao cia kĩbũrũri. Aciari aingĩ kuma mwena wa South Giriama mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu wa ciana ciao kwaga gũikarĩra kĩgerio gĩkĩ thutha wa njũĩ mwena ũyũ kũihũra na gũthereria ndaraca iria arutwo maringagĩra magĩthiĩ thukuru. Mbura nĩ yũkĩte, mbura no yathi na mbere kuura rĩ na kĩgeranio kĩa wiki ya KCPE rĩ, rĩu nĩ mwana ũcio ndarigwo mwana ũngĩ akĩgeranio kũ kana gũkũthiĩ atĩa kana thirikari gũtũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ tondũ twarigwo mwana ekũrũgĩra kũ. Nĩ amu ona tarĩ tũtiramenya ciana iria ciĩ thukuru ĩno haikurungu cigwĩka igeranio atĩa. Nĩ amu ona thaa ici ndĩraria hagwe ciana ciĩ area ĩno na ingĩ ciacoka mũciĩ ciakora rũĩ rũiyũrĩte. Aciari maugĩte wona mbura ĩno yathi na mbere kuura kiumia gĩũkĩte makĩria arutwo 200 kuma mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Ikulungu, Mwatũ-inĩ, Itangi ũndũ ũmwe na Lupinganzi magakwaga gũikarĩra kĩgerio gĩkĩ na kũrĩa thirikari gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na ihenya. Nĩ ta ciana kĩndũ ta 200 ũguo na kwĩna ma secondary acio nditarĩte na rĩu aya ndatarĩ ma primary no magerie mone kana nĩ tũkũgĩa na center ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia ciana ici no tũmĩige mũrĩmo ũyũ ũngĩ nĩgetha ciana cia Itangi na Ikurungu na Mĩatũ-inĩ makorwo message atĩ othe nĩ mewĩka kĩgeranio. Bishop ĩno nĩ ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mbere kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa center 6 cia gwĩkĩra kĩgerio gĩa KCPE irĩkĩte kũhingwo kumana na mũihũro wa maĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ Patrick Khaemba. In the event that other areas and other centers are affected, we will definitely ensure that we relocate the candidates, put them in safer places where they will do the exam as usual. So gũkĩrĩ ũguo mwaria wa thirikari Silas Oguna nĩ orĩte aciari kwaga kũgĩa na wagagu kuona thirikari ĩrĩ na ndege ĩharĩrĩire nĩguo gũtwara igeranio kwĩra arutwo arĩa marĩ icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũihũro ũyũ. The government has made contingency plans to be able to ensure that exams are airlifted to them and they are able to take the exams. Makĩria nĩ orĩte Kenya gwĩthema gũikara hakuhĩ na ihũrũrũka na makĩria gũthama icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ mũihũro nginyagia mbura ĩno ĩthire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.